Githomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma kerĩ ma Paulo kũrĩ Athesalonike. 2 kamũhari kemwe nginya ga 3 ga 14 nginya ga 17. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ha ũhoro wa gũũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na kũngana gwitũ nĩguo tũkorwo twĩ hamwe nake-rĩ, nĩ ndamũthaitha mũtikahĩtithio meciria-inĩ manyu kana mũhahũrwo na maũndũ ma kĩroho kana mwĩrwo ciugo kana mũreherwo marũa mwerũ atĩ nĩ ithuĩ tũmwandĩkĩire tũkamwĩra atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũkinyĩte. Menyererai mũtikahenio nĩ mũndũ na ũndũ ona ũrĩkũ, amu mũthenya ũcio ndũgakinya mbũkĩrĩra ya mũthia ĩtambĩte gũũka, nake mũndũ ũrĩa mwaganu onanio, tondũ we nĩ wa kũninwo o biũ. Ngai nĩamwĩtĩire ũhonokio ũcio na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩguo amũhe igai rĩa riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩhandei wega na mũrũmie maũndũ marĩa twamũrutire hĩndĩ ĩrĩa twamũhunjĩirie na marĩa twamwandĩkĩire marũa-inĩ. Na rĩu Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene na Ngai Ithe witũ ũrĩa twendire na agĩtũhe ũmĩrĩru wa tene na tene na mwĩhoko wa wega wake, aromũmĩrĩria na amũhe hinya wa gwĩkaga na kwaragia ũrĩa kwagĩrĩire hingo ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩaroka gũthamaka thĩ. Mwathani nĩaroka gũthamaka thĩ. Ugai ndũrĩrĩ-inĩ ũũ, nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka thĩ. Thĩ nĩ kũrũmio ĩrũmĩtio ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Arĩciragĩrĩra irĩndĩ ciakuo ũrĩa kwerekeire. Icokia. Mwathani nĩaroka gũthamaka thĩ. Igũrũ nĩrĩkene na thĩ canjamũke, iria rĩrĩa inene ta nĩrĩrurume gwata kĩrĩa gĩothe kĩrĩiyũire, werũ-inĩ nakuo gũkenũrũrũke gwata indo iria ciothe irĩ kuo, nayo mĩtĩ yothe ya mũtitũ no yuge ngemi. Icokia. Mwathani nĩaroka gũthamaka thĩ. Nĩgwĩkwo ũguo mbere ya Mwathani tondũ nĩegũka, nĩegũka gũthamakĩra thĩ. Arĩthamakaga mabũrũri na ũthingu, atuithanagie irĩndĩ na wĩhokeku wake. Icokia. Mwathani nĩaroka gũthamaka thĩ. Rwĩmbo rwa Injili. We Mwathani hingũra ngoro yakwa, nĩgetha nyamũkagĩre ciugo cia mũrũguo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 23, 23 nginya 26. Yesu akiuga atĩrĩ, kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ. Hinga ici mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mahuti macami wega, no mũkarega kũrũmbũyania na ũrutani wa watho ũrĩa ũkoniĩ ũhoro wa kĩhooto, kũiguanĩra tha na kwĩhokeka. Maũndũ maya mwagĩrĩirwo nĩ kũmahingagia mũtegũtiganĩria macio mangĩ. Inyuĩ atongoria aya atumumu, mũcungaga tũtomba no mũkameria ngamĩra. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ. Hinga ici mũthambagia ikombe na thani cianyu na igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa na kũu thĩiniĩ ciyũire indo iria muonete na njĩra ya gũtunyana na ya kwĩenda. Afarisai aya atumumu, ambai mũthambie gĩkombe na thĩiniĩ, na mwena wa nanja nĩ ũgũkorwo wĩ mũtheru o naguo. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo.
Kĩrĩa Ngai abatarĩtio nĩkĩo nĩ ngoro theru, ngoro citherũkaga ũthingu, wĩhokeku, kĩhoto na kũiguanĩra tha. Nĩguo mũthure Paũlũ atũtara atĩ twĩhande wega na tũrũmie maũndũ ma wĩtĩkia marĩa twarutirwo, nĩguo tũũmĩrĩirio nĩ Ngai mũtũhe hinya, tũkahota gwĩkaga na kwaragia ũrĩa kwagĩrĩire hingo ciothe. Nĩtũkĩhoei Ngai atũteithie tũtuĩke agĩrĩru na arũngĩrĩru thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael thang'wa.